So I have a business, but it's not really doing that well that much. We are really trying. We are getting actually so little. As I'm departing, I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. Unaona njaa, ninasikia njaa leo, nitashiba. Leo nitakula. Eh, asante. Ninasaidiwa chakula nende ngakule tondu ni muvea muno. Eh, asante, asante. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Kwĩragwo mũregi gũtarwo atũrage mũthĩni na aconokete, no ĩndĩ mũndũ wendete kũrũngwo nĩ atĩagwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra gũciarwo kwa mũini ũrĩa ũĩkaine ta Celine Dion. Aciarirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka-inĩ wa 1968 na arakinyia mĩaka 53. Ngakĩhoka harĩa hothe ũrĩ wĩ thayũ na no ũrathiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Tau njĩtagwo Mũmbi wa Wanyũike na mwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Nyambura wa Wamũca. Na tukiambĩrĩria, rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ ya Nairobi rwa Ũgacerũ o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũhĩtana PU nĩambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana nĩkĩ kĩratũmire raia ũmwe wa bũrũri wa Ngeretha aumbũkie kamera ĩracokire kũmba mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mwena wa Karen. Raia ũyũ wa bũrũri wa Ngeretha nĩarĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha a borithi gũkũ honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nairobi ikiuga ũyũ nĩ ũndũ maroya na njĩra ya ũritũ. And it's a point of concern kuona drone ikiwa imeingia nyumbani kwako, na kwa hivyo I raise concern kwa police officers ambao walirush huko wakakunja wakapewa whatever the brief on what happened. So walienda sababu walisema imetoka kwa jirani, walienda kwa huyo jirani ambaye huyo jirani ni British national na wakarecover ile drone. Sasa hiyo drone kwa saa hii tunaendelea kuifanyia uchunguzi. The drone ina kama inapiga picha iko na memory cards iko. So hizo card, the drone together with the memory cards, all of them has been zimekuwa recovered. Alafu sasa tunaendelea na uchunguzi. Tume involve watu wa DCI wakiongozwa na mkubwa wa investigation katika Nairobi hapa hapa, unamuona hapa, na pamoja na watu wa ATPU, Anti-Terrorism Police Unit, na watu ya NIS. Tuta involve pia watu wengine pia because kwa sababu taweza kutuambia kama huyu hawa watu huyu mtu katika ile njia inatakana kulingana na regulations. Na kwa hivyo ni watu wangojea uchunguzi tu. Otherwise yule national si ati tumemshika, amekuwa summoned tu akuja apeane statements, and everyone else ambaye ana kitu ya kutupatia atapeana statement. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra na ndereti ĩyo na tũgũkũmenyithia thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. No tũgĩthiĩ na mbere, arũgamĩrĩri a bodi ya wendia na ũgũri wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ KEMSA ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũiguithania wa mũingĩ gũtarĩria wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa gĩabatiĩ kũhũthĩka harĩ kũhĩtana na COVID-19. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. All right, you will switch off your microphone and seek direction. All right, no. What the question actually that needs to be asked is a very, very simple question. The document that you're talking about is the minutes that you people sat down sometime in April, isn't it? Exactly, Mr. Chairman. Now, the question that we need to be asking is, even despite that meeting, where you all agreed that we are now going excess, but you still went ahead and broke your own agreement, isn't it? Yes, Mr. Chairman. So now, when you tell us that you did an advisory to them, what advisory would it be when you're still part and parcel of the ones breaking that advisory? The process of utilization of budgets, it's with the user departments, not with the finance department. You see, what Honorable Rashid is asking you is a very simple question. Is you went ahead and said, he asked should be to advise on these matters regarding finance and everything else. The question that we are now asking you, you said that you even did it in writing at a certain date. And that date, you all signed collectively, all of you here signed that what you're doing is wrong. Is that right? Yes, Mr. Chairman. But you still went ahead and still all of you collectively did the same thing. And I can even give you examples where your signature is involved, is even after that meeting, you went ahead signing commitment letters that were done after that same meeting. Am I right? They were not commitment letters. No, no, no. Hold on. Just communication. Were there commitment letters that were done after that date? Yes, there were commitment letters. And you knew that there were commitment letters done after that date, isn't it? I didn't know until we went later for a meeting. That is when I... Are you aware that you issued out letters to financial institutions that... Yes, Mr. Chairman. So you knew that there's an error, you said that there's an error, and then now after it, you still went ahead. So that tomorrow when you are asked, you can come and say, but I did a letter. But at the same time, you knew. Now I want to ask you something in law. Tukiuma bunge-inĩ ya bũrũri ngũtware nginya kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa borithi kaunti-inĩ ĩyo maikĩtie ngono arũme atatũ arĩa maranyitĩkanire na matharaita matiganĩte arĩ nĩ hamwe na mĩcinga 8, bũrũbũrũ cia rithathi citanyihĩire 2100 hamwe na maguta mũthemba wa betũrũ rita 20. Kũringana na borithi kana kũringana na riboti iria iheanĩtwo nĩ kamanda wa borithi Adan Ibrahim, atatũ aya mararĩ na ngari mũthemba wa Succeed na rĩrĩa mararũgamirio nĩ maabitha a borithi arĩa mararĩ mũriũngo-inĩ mwena ũcio maraingĩrire gĩthaka-inĩ noguo gũcũnga kĩhumo gĩa bũrũri wa Somalia. Muhatĩkano munene wa andũ akũrũ magĩetha njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 nĩwonekanire thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 ũmũthĩ kĩroko thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ andũ a ũkũrũ wa mĩaka 58 mabatiĩ gũkorwo marĩ amwe a arĩa makũheo njanjo ikereka-inĩ rĩa mbere. Na toria Waithira wa Kihara aratũtarĩrie amwe a arĩa magwĩkinyĩtie kũu makumĩte kũraya rĩu makĩũria a Kenya othe kwaga gũkua njanjo ĩno no hũthũ. Kuma na muhatikano munene thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu kiroko kia umuthi magana ma andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ makĩiyũkia mweke ũrĩa maheirwo nĩ thirikari kiumia kĩhĩtũku wa gũkuruhanio harĩ ũheani wa njanjo ikereka-inĩ rĩa mbere. Raini ndaya iria megũba thibitarĩ ũyũ ũtarĩ na wĩki o tiga gũthondeka handũ mwanya ha kũmatungatĩra amwe arĩa mekũrĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno magĩtarĩria ihinda iraya. Nilikuwa nimekuja yani kupata chanjo hii ya nini lakini sasa kwa bahati mbaya ikakuwa ni watu 200 peke yake. Na nimesikia mzuri kudugwa hiyo shindano juu naona vile tumeng'ang'ana. Kwa hivyo nataka kuambia watu wote wajitokeshe wakuje wadugwe hii shindano juu hatujui kesho kutakuwaje. Akũrũ aya nĩ makenereire itua rĩa thirikari kũmakuruhania ikereka-inĩ rĩa mbere, makiuga atĩ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya mũiganu wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Na nilikuwa nimekuja hapa Thika level 5 kudungwa sindano ya corona, na tayari naweza kuhimiza wenzangu kutoka Mang'u na Gatundu North yote ya kwamba hii chanjo haina ubaya wote katika mwili wa binadamu. Hata nyinyi mko huko manyumbani, mteremke mpaka Thika, mdungwe, muhisi na msikie kama mimi. Na vile nimesikia, nitaepukana na corona. Sisi wasee ndio tunawezwa na hiyo kitu juu tuko na low immunity. Kwa hivyo nitaendelea tu kujikinga. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo makĩria nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩhuhũkanio-inĩ kĩa ikereka rĩa gatatũ, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie bũrũri na gũcũngĩrĩria ũkunderu wa itanda cia ICU ũndũ ũmwe na rĩera rĩa oxygen mathibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩetwo Waithira wa Kĩhara. Kĩama kĩa ANC nĩ gĩcemanĩtie na amemba ao kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya itemi Kalonzo Wetangula tondũ nĩo marona vision ya bũrũri ũyũ ya gũkorwo twĩna ũrũmwe, tũgakiuga nĩ tũkwenda na tũkagathĩrĩria ũhoro ũcio marĩ naguo, tondũ bũrũri ũyũ ũrabatara ũrũmwe mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ wonekete tondũ wagayũkanire mũno gĩkabira. Koguo kĩrĩa tũngĩhoya nĩ kũũria andũ othe moime thutha, no makĩria tũkagathĩrĩria tũkoiga nĩ wega andũ othe tũkĩruta wĩra thutha ũcio twĩ thutha wa Musalia Mudavadi, tondũ Musalia Mudavadi e mawĩra arutĩte, ena experience nene ya kahinda karaihu, tondũ bũrũri nĩ ũkũbatara kũnengerwo mũndũ ona ũkĩrũkĩtie mĩaka akonekana nĩ wakora kũrĩte hanini. Tondũ ona Mũcuki atwĩrire kahĩĩ ke mũtĩ igũrũ mũthuri onaga kũraihu e njũng'wa-inĩ. Angĩkorwo tũkĩte haha tũgathĩrĩrie ũhoro ũcio na tũkoiga mathiĩ na mbere. Nĩ wega, nĩ wega mũno mheshimiwa. Ũcio nĩwe warĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa hau kabere, etagwo Kamande wa Mbũkũ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ macio maragĩtwarĩria. Ndarora nĩ ndĩrona amemba a kĩama kĩu kĩa ANC, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao twatigwo haha nĩgetha magĩtwĩre mamwe ma marĩa mamarehete, o ta ũguo waigua twatarĩrio nĩ Simon Gĩkuru na mheshimiwa Kamande wa Mbũkũ, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkinyĩria ndeto ĩno na njĩra nyandandũku. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma mũkawa-inĩ wa Golden Palm Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno Wambui wa Mwangi mwĩna Alfred Maina hau nĩ gũtũrehera ndeto ĩyo ya kuma kĩama kĩa ANC. Wasco makoretwo magĩcukĩrwo ungumania, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthararia mĩhang'o ya kambuni ĩno. Minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩatanyĩtwo gwĩkinyia mbere ya mbunge nĩguo gũtheria mĩrutĩre ya wĩra ya arũgamĩrĩri aya. Na mwandĩki witũ kuma kaunti ĩyo Kĩno tũgwagĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ rĩu ungumania nĩ ũkĩrigicĩirie kambuni Wasco kũrĩa kũrakĩrĩkana nĩ gwagĩbangĩtwo gũthio thabarĩ ya mathomo ĩrĩa yakĩrĩ gĩthio nĩ members a board ĩrĩa ĩkĩrũgamĩire kambuni ĩno, no ĩndĩ matiagĩthire thabarĩ ĩno ona thengia wa gũkorwo mahetwo ciringi 159,000 magĩthiĩ thabarĩ ĩno o mũndũ o mũndũ, no nĩ thabarĩ ĩrakĩrĩ thuthurio kwa ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo o tũgwagĩgĩtarĩria tũkĩrĩgĩire atĩ minister wa maĩ na marĩa magĩtũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ egũgĩkorwo agĩgĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩguo agĩkorwo agĩgĩcokia ciũria ici, kana ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo yũĩkaine mweri ũcio ũrahĩtũkire. Nĩtwagĩkoretwo gĩkĩmemerekia ciĩgiĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno gũgĩkorwo magĩkiuga nĩ mekũiga mĩro yao thĩ na matigũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, kuona atĩ matiakĩheagwo indo iria ciagĩrĩire cia kũruta wĩra ta ngari, gũtiakĩrĩ gũtirĩ na nduthi iria magĩthiaga nacio wĩra, na o ũndũ ũmwe ona indo iria marahũthĩra gũthiĩ kũruta wĩra gũtiarĩ, na matiakoretwo nginya magĩkĩrĩhwo mĩcara yao. Na ona kĩrĩa kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria harĩ ndeto ĩno nĩ atĩ ona thengia wa andũ aya othe gũkorwo mahetwo o mũndũ 159,000, icio nĩ ciringi 159,000, kambuni ĩno ĩrĩ na mathirĩ marĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkĩgeria gũkĩrĩha, no na nĩ ĩremetwo gũgĩkorwo ĩkĩmarĩha 22, na ndeto ĩno ĩgagĩkorwo ĩgĩgĩthiũrũrũka o ũguo, na nĩyo ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩthuthurio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya kaunti ĩrĩa ĩkĩrũgamĩrĩire marĩa matũrigicĩirie na maĩ, na magagĩkorwo magĩkiuga atĩ CC agĩkorwo agĩgĩkinya mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ agũgĩkorwo agĩkiuga ndeto ĩno magĩkoretwo makĩmĩiyũkia. maiyũkia atĩa na kana no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmana maũndũ maya na no kũrakĩrĩkana gũkĩrĩ na members amwe a member bodi-inĩ ĩno arĩa magĩkoretwo magĩkĩamũkĩra mahaki kuma kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩguo magĩkorwo makĩmatungatĩra na gũkĩrĩ na ũmwe ũrakĩrĩkana nĩ akĩamũkĩria ciringi 2500. No magagĩkorwo magĩkiuga maya nĩ maheni, ĩgagĩkorwo maũndũ magĩthiũrũrũkanio, no ĩndĩ ona memba amwe kũrakĩrwo matigĩkinyanĩirio ikĩro cia gũgĩkorwo magĩtungata bodi-inĩ ĩno, kuona amwe yao no amwe yao to kuga kũraheanwo mũhiano wa ũmwe wao kũringana na ũira ũrĩa ũgĩtengemanĩtio mbere ya mbunge ĩno nĩ kĩama kĩa aruti a wĩra kaunti-inĩ ĩno, magĩkorwo magĩkiuga ũmwe wa amemba a bodi ĩno nĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee na arakĩrĩkana nĩ active member, no ĩndĩ no aragĩthiĩ na mbere na gũtungata bodi-inĩ ĩno ya maĩ, na gwakĩonekana kaĩ wĩra ũtaragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere bodi ĩno ya maĩ ya kaunti ya Kirinyaga. Na macio nĩmo tũkĩrĩgĩrĩire gũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra namo mĩaraho ya ũmũthĩ, kuria bunge kuria kamiti ya bunge ĩrĩa ĩkĩrũmbũyanagia na maũndũ megiĩ maĩ na marĩa matũrigicĩirie ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na minister wa maĩ na gũkĩmenya ndeto ĩno ĩkinyĩte ho na mamĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa. Macio nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrũmanĩra mũno, tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩrori wa Kameme TV marĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti namba 20. Gĩcagwo Wainaina wa Kĩariĩ, Mũmbi wa Nyoike, mwaro ũrĩ kũrĩ we mwena wa studio. Ngatho muno Wainaina wa Kĩariĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, kambuni ya Kenya Power nĩ yambĩkĩte mũngũrũrio wa kũrenga thitima iria ikoretwo ciĩkĩrĩtwo na njĩra ya ngungo guothe bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtara hathara ya ciringi mirioni 100 o mweri, hathara ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩmacokia na thutha na kũremwo kũhe mũingĩ motungata marĩa magĩrĩire. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Harĩ mweri ũmwe rũhonge rwa Kenya Power rũkoretwo rũgĩthiĩ hathara ya ciringi mirioni 100, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mambĩke ũthuthuria wa kũrĩa mbeca icio ikoretwo ikĩũrĩra. Mũthenya wa ira rũhonge rũrũ nĩ rũratabanirie mũngũrũrio wa gũtinia thitima iria ciĩkĩrĩtwo na njĩra ya ngungo mwena wa Free Area kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ndokire ngĩhenio nĩ andũ angĩ makĩnjĩra nĩ andũ a kwa Power, na ngĩthiĩ kwa Power na ngĩrĩha mbeca, magĩũka andũ a kando na makĩnjĩkĩrĩra thitima, no matianjĩrire nĩ kũrĩ ũgwati kũrĩ niĩ nĩ tondũ mabatarĩte mbeca, ũguo mationire tarĩ thĩna makĩnjĩkĩrĩra. Injinia Henry Pwani ũrĩa ũratongoretie mũngũrũrio ũyũ augĩte nĩ harĩ bata mũingĩ gũtaũkagĩrwo ũgwati ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra kuona itikoragwo ciĩkĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. To install quality installations, that means proper wiring, and ensure that our customers are served quality power. Pwani gũkĩrĩ ũguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtwarithia na mbere wĩra ũyũ na megũkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ na matuĩrwo kũringana na watho, gũkũ agĩtara mũingĩ gwĩkinyagia wabici-inĩ cia Kenya Power gwetha motungata. Nĩ ingĩũria andũ a Power mokage gũcera kũrĩa thitima irathiĩ igĩkĩragwo nĩgetha mamenyage kũrĩa thitima irekĩrwo na njĩra ya mahĩtia, mamenyage nĩgetha tũkamenyaga ona ithuĩ tũtigage kũhenio nĩgetha tũhotage kũgera njĩra iria i ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho Wambui wa Njũgũna. Kambuni itiganĩte cia wandĩkani nĩ ithingatĩtwo kũhĩmbĩria motungata kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra kana gũtungatĩra aruti wĩra na ahũthĩri a motungata mao, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩkoretwo kĩhĩrĩire bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũgũri na wendia wa mĩgũnda ya thahabu Peter Kamau augĩte mĩkana mĩerũ ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ President Kenyatta ĩtigĩte kambuni nyingĩ ing'etheirwo nĩ hathara kumana na gũtharara gwa biacara ciao. Mawatho marĩa mũthamaki wa bũrũri aratangathire rĩ nĩ mambĩte ku affect in one way or the other, tondũ na mĩongo mũndũ arendagia mĩgũnda na gũkũ Malindi ndũngĩhota gũtwara rĩu andũ Malindi, okorwo ũrendagia mĩgũnda kũrĩa gwitũ kũrĩa ta Nanyuki Sky Garden ndũngĩhota gũtwara mũgũnda kũrĩa, ndũngĩhota gũtwara andũ mũgũnda Nanyuki tondũ kwĩna mũgĩkũ harĩa Blue Post. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno twĩ ta Akenya ũrĩa tũngĩka nĩ twambe tũnji contain kidogo Thirikari yarega kũhota gũkorwo ĩgĩ vaccinate, ĩhote gũkorwo ĩgĩ vaccinate, no andũ aingĩ rĩngĩ nĩ mabutĩtwo wĩra ũkaigua mĩkawa mĩingĩ tũronaga tau news cia ira tũronaga Nyanyuki kũrĩa haha Naivasha andũ makiuga nĩ mambĩtie gũbuta andũ wĩra, kũmatigithia wĩra, na in one way or the other kwĩ andũ ma affectĩtwo. Na thĩinĩ wa ithuĩ real estate nĩ tũ affectĩtwo tondũ andũ arĩa maragũraga mũgũnda nĩ mama mboga, mũndũ wa thoko, nĩ mũndũ wa mũkawa, wĩta wa mũkawa, arĩa mandĩkĩtwo gũkũ Nairobi hũka, na othe nĩ o mũndũ o mũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ affectĩtwo. No kĩndũ rĩngĩ ngĩenda kuga twĩ ta aigithia a mĩgũnda nĩ twambĩtie kũrehe njĩra ingĩ njerũ. Ongorwo twĩ ta Dhahabu Land Limited twĩna kĩndũ gĩtagwo Dhahabu App, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na wĩna kĩndũ kĩnini ũka download app ĩyo, na nĩ gũkũhota gũkorwo ĩgĩgũtwara mũgũnda, nĩ gũkũhota gũkuonia location ya mũgũnda, harĩa mũgũnda ũrĩ, mũgũnda ũhana atĩa, na kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo rĩ, ũkambia kũigithio kahora o kahora. Okorwo tũretagia deposit ya 300,000 kana 100,000, tũkamĩ roll down nginya ngiri ciringi nginya ngiri 25, na tũkahe andũ time frame njega, okorwo nĩ ta mĩaka ta mĩeri 6, mwaka ũmwe kũrĩha mũndũ atakũhanyũkio na kĩrĩa kĩnini kĩ arona, tondũ nĩma no COVID ĩkuo na no nginya biacara cigũthiĩ na mbere. Ona thutha wa thirikari kũhinga kaunti 5 nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema gwa kĩng'ũki gĩa corona, Akenya arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga no maratuĩkania mabũrũri-inĩ maya merĩ kuona mũhaka ũyũ ndũrĩ ũrahingwo. Kũrerĩkana aingĩ rĩu marakĩra mũhaka gũthiĩ kanitha, arĩa angĩ magĩthiĩ gwĩkenia irabu-inĩ cia wendia wa njohi, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte wagagu kuona mĩtaratara ya kwĩgitĩra kĩng'ũki gĩkĩ ndĩrathingatwo. Ngina wa Wanduro na riboti ĩno makĩria. Mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Tanzania mwena wa Namanga, mĩhang'o ya o mũthenya ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. Ona thengia ya thirikari kũhinga kaunti 5 arĩ hamwe na Kajiado, Akenya arĩa maikaraga mũhaka-inĩ ũyũ makoretwo magĩkĩra na gũthiĩ mĩhang'o yao bũrũri-inĩ wa Tanzania arĩ hamwe na kanitha, arĩa angĩ nao magĩthiĩ gwĩkenia irabu-inĩ cia wendia wa njohi. Hizi mabaya ya Kenya imefungwa na wale watoto wote pamoja na watu wa Kenya wote wanaelekea kwenda Tanzania kunywa pombe, kuendelea kufanya mambo zingine huko Tanzania. Kwa hivyo kama ni kufunga mambo ya Kenya, basi Uhuru Kenyatta angejaribu basi kufunga boda kabisa. Sioni kama kuna kufunga hapa boda. Hapa boda haifungiki kwa sababu watu wako hapa wanaenda boda na wanarudi kwetu bado. Kwa hivyo sisi tutakaa hapa tukiogopa COVID na bado tunaletewa. Rĩu gĩkundi kĩa ahunjia nĩ morĩtie thirikari kũhinga mũhaka ũyũ kana kũmetĩkĩria gũthiĩ na mbere na makanitha, kuona arĩa mathiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania matirathingata mĩtaratara o yothe ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa corona. Na swala la kufunga kanisa kwa mji wa Namanga ni hatari, kwa sababu kama kanisa litafungwa, washirika wetu au waumini wetu watachukua nafasi ya kutafuta mahali pengine pa kuabudia, na mahali pa kuabudia ni ng'ambo ya pili. Kule hawajaweka sheria hizi za barakoa, kusanitize mikono. Kwa hiyo wataenda, kama ni kuendelea kuenea kwa virusi vya corona, ndio itaendelea zaidi, maana watarudi. Ona arutwo arĩa rĩu mahingĩte thukuru maroneka magĩkĩra mĩhaka-inĩ no matarĩ na wagagu o wothe, gũtarĩ ona ũmwe ũrathingata mĩtaratara ĩno. Basi afunge hiyo boda ya Namanga kwa sababu huko ndio watu wote wanaenda. Watoto wa shule wanaenda Tanzania, wale watu wengine wamefungiwa walevi wote wanaenda Tanzania, kila mtu anaenda Tanzania na hata mpaka wafuasi wanaenda Tanzania. Aikari aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ marauga rĩu ũgwati mũnene ũmakũrĩire maitho angĩkorwo thirikari ndĩgũtacũkia ikinya rĩa naihenya kũmathaitĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandiro. Riboti ĩyo ya Ngina wa Wanduro nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgacemania rũciũ mathaa-inĩ o ta maya. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Mũca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyũikia, ngũririkanie kũganwo mũno nĩ kũra. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Let stories. We're fascinated by the breathtaking emotions in every drama. Our stories prove that love and unity can last forever. There is also beauty in all our stories. Stories to melt your heart and make you smile. And a little heated rivalry never hurt anyone. Our stories never end because there is more than two sides to everything. After all, it's our story. Go TV. Love it.